Thibitari ino ya Mwituria ni umwihoko wa ikari itura riri ria Withere Lamuri kaunti ya Laikipia. Turashemania na mubi wa Muriuki akinyita thibitari-ini ino gwetha motungata no ndaroneka ate guteithikira guku. Ndumiriri iria iri kimenyithia-ini giki ni anja njiganu. Ndumiriri ino igutuma acoke muhuko tondu motungata mangi ma urigitani no amonire makiria ma kilomita 40 kuma guku. Riu kuma hano njoire nduthi ya ciringi 300 na njoke na 300 no reke njuge ria ndagitari marikuo ni matuthondekaga wega koguo thina witu no gukorwo ndagitari riria ari rutha. Ruru ni rugano wa Kenya ingi aria makoragwo mehokete motungata ma thibitari cia gikiro gia thi moi wega. Prefer guthi na nyuki rifaro tondu gutiagaga ndawa na ni mahinguraga hindi ciothe, especially ta ithuĩ andũ arume ni tutithia thibitari ni undu wa kahoma tutithia ni undu wa kahoma. Ungigua mundu murume ni athi thibitari athi ni undu umuthumbũrĩte ihinda inene nikio gitumi gĩa guthie general. Riboti ya mwaka wa 2018 ya gikundi gitari gia githirikari gia gutetera ihoto na utongoria mwega igi thibitari cia gikiro gia thi cia kaunti ya Laikipia yonanitie menya itiganite iria ironeka kureheire mithia cia kwaga guthie thibitari ici. Kwa muhiano mbica iria irakunyita ugeni thibitari-ini ino ya Gofiti ti ya gukenia maitho. Ino yari nyumba ya muthungu iria kuma mwaka wa 1987 gutire mogaruruku mekitwo kuo. Thiini wa nyumba ici kuri na maternity o hamwe na rabu cia ithimi itiganite ona gutwika kuringana na riboti ino thibitari ya Gofiti ndikinyaniirie ikiro cia gutwika thibitari ya gikiro gia gatatu ta uria irerikana. Majority ni maskini sasa. Nyumba itakinyaniirie ikiro kwaga shera cia gute dawa iria thuku kwaga gukinyirwo ni dawa ihinda riria riagiriire ni mamwe ma maundu maria meyumiritie riboti-ini megie thibitari cia gikiro gia thi cia kaunti ya Laikipia. Itikira gutonya hau hakuhi nawe na aria maretikira uguo ni marathie magakora kweli hena urigitani wa iguru. Ndathimo ino tuthimago thakameri makanjira ndawa matiri riu ndano njukire general. No kiria aikari aingi marakaya ni kwaririo uru na nikio aingi merumite kini kwaga gucoka thibitari iria makuhiriirie kumana na maria manatungio hau kabere. Tari ndatumirwo lab guku tauni ngioka ngithimo ndacokia resort ri ndamuria uria wathimire ndamuririe thina niki na akindariria no ndagitari ndamuria kae wona thina niki akinjira kae ucio uguthimire atana kwira thina niki arafu ngimuna ndawa ni ciake na nie njirirwo thina ndire na munene akinjira thio kamurie riu wiritwo uguo no ucoke handu ta hau ringi kabanjira nene gukinya ikukinya no anyita gikuyu kukira hau na ni uraririo uru no murwaru na ndunathondekwo uguo na ndoka haho na nyumio hwaini na ndathondekwo na ndainuka na ndawa ri ngaigua ngenete. Thibitari ya Nanyuki ni imwe ya thibitari igiri nene cia kaunti ya Laikipia. O muthenya matiagaga makiria ma arwaru 800 a kurigitwo na kuinuka. Tuna zaidi ya watu population ya 1264 ambao wako catchment population ya hapa, na msisahau kuwa pia kuna catchment population inatoka kaunti zingine. Kuri amwe mokite guku thutha wa gutumwo kuma thibitari cia gikiro gia thi kuringana na uritu wa murimu na kuringana na ministry ya ugima wa mwiri uyu niguo mutaratara uria wagirirwo ni kurumirirwo. Asa tugwetuma guthe dispensary numeririe uginya makiona ndakinya kiwango yagirwo nduka kwa ndagitari munene specialized mukimane hari gathibitari na thibitari kau ndigua gicambio ndagitari ndigua akirwo ni arariria andu. Uingi wa andu na thabari ndaya ya gukinya thibitari-ini nene aikari marauga matingiringithania na ubaciriri na gikiro kia motungata thibitari-ini nene. Kuria general mundu agie katu ni laini to ni nene riu ringi na ringi guthie kuoya kandi ni laini ukiuma kuoya kandi ugithie ningi kuriha ni laini ugithie kuona ndagitari ni laini. Wanachagua hospitali ambayo wanafikiria watapata huduma zaidi, kuona daktari aina wengi. Hiyo ndio inafanya watu watoke kutoka mbali. Aikari maroneka kwenda thibitari nene cia kaunti kumana na wingi wa motungata
na uhuthu wa kuhuthira kadi ya NHIF iria thirikari ya kaunti ino ya Laikipia ihotete kwandikithia ikari na gicunji kinene. Ndathie kuu no akuu ni tutumira kadi ya NHIF oguo ndihota guthii haha hakuhi. Mwaka huu ambao tuko 18 19 wakati tulianza walikuwa wamefika 34,000. Umuthiri ni andu 45 aria marauga atiri ingeigua ndaturwo ni handu hari ngiroka ni thibitari iriku. Na inyu mureta thirikari ya kaunti ya Laikipia murekate gutigirira ati muingi wa kaunti ino ya Laikipia ni wagia na umana ni wetikira guthii thibitari cia ikiro cia thi handu ha guka thibitari nene ta thibitari ya Nanyuki. Ni wira tukuruta ithuĩ twi Laikipia na Kenya ngima na Ministry of Health kuririkania andu atia dispensary orona hau hakuhi nawe ri na health center ri maundu maria riu ina uhoti wa gwika ni mongekererekete muno. Kama kuna huduma wanahitaji katika Nanyuki Hospital wataipata kupitia hiyo hospitali kutumia referral system yetu, na hiyo ndio tunahimiza saa hizi. Mwihoko wa muingi ni gukuhiririo ni motungata ma urigitani na makorwo mari maikiro ginyaniru ma improve uria maradil na arwaru ukariria murwaru ona ungiakuhe murwaru dawa no mwaririe wega ri mundu ainuka akigua atahonete. Manases maria mari kuu ni ega but gutire dawa ona matwandikira dawa tuthia tukemisi tutwe hau magikona dawa na ithimi njega tondu ndigwite magicambio. Tungiheo security na tuheo ndagitari nginya cio tukuri itura riri na andu aingi andu no maroka tondu akorwo ni dispensary no ya guku rimwe ndiri dawa riria ringi akorwo ina dawa ndiri ndagitari. Kwa sababu hiyo ni perception, ni kazi yetu kubadilisha hiyo perception, kwa sababu sisi facilities zote niziko under management moja ya County Government of Laikipia. Guthomithia muingi iguru rigie kwagirithio kwa motungata thibitari-ini cia matura ni umwe wa maundu maria thirikari cia kaunti ireka niguo gutigirira ni cia huthahuthia murigo thibitari-ini nene ta ino ya Nanyuki iria yagirirwo gutungatira arwaru aria marabatara utaramu wa gikiro kia iguru. Ngiribotera Inooro TV de thibitari-ini ya Nanyuki, njitagwo Gathoni wa Jihia.